Karibu sana thini wa kirathi gya Karo Kinyugo Mora ndakunyita ugeni nie njitagwo Karo Kinyugo Mora angikora thikiriria haria hothe ori ngukugeithia horo waku ngwire salamu alaikum na njoke ngwire how are you kuringana haria urerorera tafarira ya umuthi ino ni tafarira ya This Is Me iria ngurehagira ngano cia andu matiganite tukathikiriria mauritu maria managerera na ningi umuthi tukamenya maumirire ku nigetha tukeikira hinya ngwiraga giki ni kirathi gya bata kia muturire kuria tuthomaga maundu matiganite tafarira ya umuthi tumitafanirie cukuru wa East African Institute of Home Care Management kuria guthomithagirio airetu kana ona anake mawira ma nyumba nigetha wona maingira kuria magiro kuruta wira micini magakorwo macanukite wira-ini uyu. For example ni mathomithagio ria nguo ciagirwo kuhurwo metha-ini banga gwatia mariri maragwo atia ciana imenyagirirwo atia ningi ni undu waria marakorwo magithie mabururi ma Middle East no marathomithio ruga itiganite cia Kiarabu nigetha matigathie gutukanirwo tondu language barrier ni umwe wa maundu maria marituhagira andu wona makinya ni guthie nja wa bururi. Na ungikorwo we interested gukorwo kia kothi iyo thiini wa institution niona namba cia thimu ni cio nigetha ukorwo kiaraniria na wabici. Mugani witu wa umuthi ni mundu uri na rugano rwa mwanya muno na ndukeyurie ndauga mwanya ni kitondu ni rugano rwa gugwikira hinya we mwiroreri amu ngoretwo ngikurehera airetu aria manaruta wira wa nyumba tugathikiriria story ciao hi manathie nja wa bururi makaiga mbeca ciao wega magoka guku bururi-ini makahota kuinvest na kana magateithia family ciao. No mwanake kana muthuri uria twinake muthenya wa umuthi aratwira we anaruta wira wa nyumba ni undu wa gukorwo ati ni aramenya rucio rwake rumunyiteire ki arutire ihinda ria miaka ena thutha wake guthomera kothi iyo ndakorwo ndagutariria akimenya uria arenda na kuria andikirwo kindu kia hota ngoro yakwa ni ati ni amenyereire mutumia wa ukuru wa miaka 80 akamuhe gia kuria gia kunywa na ningi akamucenjia mutumia wa mwendira muno na ngoro yake na ningi uri ngikiuha hihi nikio muthi ari murathime tondu arutira wira ucio hatari gucagura nigetha we uraruta wira ucio wa nyumba ona wakona morito maigana atia uririkane ati ni tuguthikiriria story ya Reverend Captain Elijah Mureithi nigetha atwikire hinya nie nawe tondu muthi u ari na kanitha ciake igiri ningi ari ona matanya maria arauga ari na mota ma kuhingura prayer center ningi no akoretwo akihutia andu na motivational speaking agakorwo agikinyira ngoro cia andu aingi muno na miturire yao ikagaruruka tutanaingira thiini wa ndereti reke ririkanie kirathi gya Karo Kinyugo Mora as usual kirogamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes. Brico Homes maragwitira migunda ya 50 by 100 kuria mwena wa Jujama store, cash price 1.3 million Kenya shillings. Utari na mbeca icio ni uraheo kahinda ga kuriha na mieri kenda na ni undu uhoro makiria hurira Pauline kuhitukira namba iyo iri house screen ni yaku. Reke tuingire thiini wa ndereti ya umuthi na mugeni witu uhoro waku wakwa ni mwega muno ka ona nie ni ngenete muno ni gukorwo nawe gikaro-ini giki muthenya wa umuthi thabari yaku makirinyaga nginya hahe kuhanaga atia kirinyaga ni kwega njukire rucini thaa 10 nigetha ndiharirie guka na ni kuma na mbura nene muno mukiria ene turacokeria Ngai ngatho ni tondu turakoretwo twina ihinda ria riua andu makahanda irio cikoma ene tucokeretie Ngai ngatho muno tondu umuthi ni kurire mbura nene muno ngacokia ngatho muno makire tondu wa muthenya wa umuthi kugia na ihinda riri unjitite nigetha tugie na uhoro wa kwaraniria tunengere andu kirigiro kia muturire ni tondu ngirora hura muturire uikarite Karo ni ati ni gukorete kwina mathina maingi ma ikuo igukinya cia micii iku cia andu kiumbe ni tondu wa huria mundu arakinya handu akemena thiini wa muturire akorata gutari na kirigiro no ndirenda gukwira uhoro wa makaro ni ati gutiri undu ona umwe thiini wa muturire utangihota guthondeka muturire waku kiria kina bata ni huria ungihota kuoya maundu no umenyitire we mwene ukimenya kwina haria werekeire muthenya wa rucio riu ni kionjukire na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio ona kwenjiria ndio kirinyaga we Nairobi na ndirigwa nyihite muno mbere ya Ngai na ringiwa Ngai wa moya kurathime na gwike wega. Thank you so much. Riu nie Captain tirio rito riakwa aswa Captain ndaheirwo ni undu wa githomo ona mutungatiri tirio ndaciarirwo nario marito makwa ni Elijah Mureithi Muriuki ngicoka Ngai akindeithia ngiciarwo ni aciari eri maitu na baba metagwo Afaxadi Muriuki mari na Mangiriti wa Njiko na maitu ni akirigite kuhuruka matuko matari kuraihu na ni ndaikiuga Ngai amuhurukie wega mucio wa matuini ni ndamwendete muno unginyona hana copyright ya my mom nilikuwa nampenda sana lakini
ni Mwenyezi Mungu neo nio njira gutire njira ingi iyo na ithuothe no kwe yes nyumete kundu gwetagwo Kirinyaga Gicugu county ya Kirinyaga Gicugu division itura ria Njoki-ini kundu gwetagwo Kanju na gatura karia nyumete getagwo Mwivo-ini hau ni ho nyumete Avai yes Avai ni kwega baria nijokeretie Ngai ngatho ni tondu kuhitukira aciari akwa ni tuhotete guciara twi ciana mugwanja anake ana na iritu atatu wakaigana ndi mwanake kwa anake ndi wa gatano no gwa family ndi wa gatano kuri anake ndi wa gatatu okay riu ngicoka ngithie thukuru wetagwo Kanju primary school ngithoma na ngia kindeithia ngiga class 8 no otaguria wi muturire karo wi mathina maingi ndahotire ndarike class 8 ndia nahota guthi secondary karo ni tondu ni urona murigo wa ciana mugwanja ni katurumaniriire na my mom arutaga wira wa kwendia thukuma na guthie kibarua baba nake arutaga wira wa ibarua guthie kibarua gucimba na weka maundu maria mangi marutagwo ni athuri na guthie guceha kugutire wira ungi makoragwo naguo ucio niguo marutaga riu kiria mainukia everyday nikio kiari muturire wa muthenya maitu athiaga kibarua rimwe akakurihwo mbeca akarihwo na mbembe tukaigirira mbembe rikosta ri mboco igatuika irio cia o muthenya na irio icio nicio tukuria hwaini na tugakua rucini rimwe ni twakoragwo na thina tondu twariaga cigathira rucini kiroko tugakorwo tutikiri na kindu gia guthii nakio thukuru ni twari na muturire muritu mo tondu ni urakimenya mwana muhutu na githomo no thina ni tondu gutire mundu uga kuria guciarirwo na gutire mundu uga uyu ngituika mami kana baba mone gwikoraga mahinda macio twagithomire na ndaikire class 8 ndiana hota guthii na mbere mathomo karo koguo ndanjire gwetha ibarua ndi mwandike kwa andu mucie ucimba kurima mboga ngandiko mawira ma mweri wira wa kurithia maundu macio mothe ni ndutite no ndio munini thutha wa kurikia class 8 na riu mahinda macio ndanjirie gwithukumira nie personal ndi class 7 to ndonete murigo na mai mamu ari naguo wa korwo ciana ici cingire turabatara gwika ati guthoma riu nie ndahota kumira ngathie kibarua ngethukumira when I was still in primary school ndio kiumira cie barua aria murathoma nao hihi amwe ni maingirire secondary ri maiguaga atia ndigua ndina thina wari muritu muno no ngeitikira tondu gutiri undu ngingihota gwika ndari na wendi muno in fact karo ndoigite ndingenda gutuika ndagitari kione kia kia gutuika ndagitari na ndahoya Ngai muno gatuika ndagitari na kwoguo mahinda macio ndari thukuru ndone ndire na opportunity ngia guthoma ngitikira aria twathoma nao magithie thukuru magithoma secondary makirikia ongithiuruka ongirimaga magicoka aria mathi secondary ndirikanaga muiritu umwe ari classmate wakwa na deskmate athire agicoka agithia kiandikwo wira wa bangi na akigura ngari muthemba wa Toyota Primo hindi yo no ndirathiuruka na muturire niho ndacokire ngia na ihinda kwitukira mwari wa maitu my sister wetagwo Faith wa wira ni arutaga wira wa nyumba Nairobi ayuka kinjirio kana nyende kuruta wira ngikiona riu torigo ndiraruta wira muritu kurwa gucimba kinya thangari na mbeca ira ndariho ndariho ciringi ngiri ĩmwe na magana merĩ mweri na ngiona ndirathumbuka muno kuone hondoki ndagiukire Nairobi nigetha nyone ka tugwatutete na my sister ni tondu ni ndonaga ni ikarite wega aruta wira wa nyumba wira wa nyumba ni mwega tondu riu uraikara wi mutheru ni ndurari rent we smart ni ndagiukire ngithie thukuru yetagwo Center for Domestic Training and Development na ngiana ihinda ria guthii kirathi mieri 3 yakoragwo Nairobi West ni ndakore mwene thukuru yo mutumia mwega muno ta Madam Edith Murogo ari mutumia mwega watunyitire ta ciana ciake na akihota gututeithia hamwe na anake aria angi mari kuu kuria tukuhota guteithika na Ngai akindeithia ngia na ihinda ria guthoma
na ngĩa certificate thutha wa mĩeri 3 ngĩona wĩra wa nyũmba. Tatwĩre gĩthomo gĩkĩ wathoma ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mwathomithio hihi maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩa twathomithio hĩndĩ ĩyo nĩ twathomithagio ũhoro wa ciana. Niĩ ndendaga gũthoma maũndũ mothe tondũ njũkire thukuru ndendaga no kinya thome maũndũ mothe. Nĩ twathomithirio ũhoro wa ciana, nĩ twathomithagia ũhoro wa kwara itana na kũhũra nguo, nĩ twathomithagia ũhoro wa kũruga, nĩ twathomithagia ũhoro wa home nursing. Kũngĩkorwo in case kwĩna mũrwaru mũciĩ-inĩ, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ mũrwaru ũrĩa ũngĩhota gũikara nake. Nĩ twathomithagio ũhoro wa kũhũthĩra macini itiganĩte, guiding and counseling. Nĩ twathomithagia ũhoro wa HIV and AIDS, kwarĩ na maũndũ maingĩ, na no twathomithagia ũhoro wa labor relations nĩgetha ũmenye ũngĩhota gũikarania na employer waku na njĩra ĩrĩkũ, na ũngĩhota kũruta wĩra atĩa, na wĩra ũkoragwo na mawatho marĩkũ, nĩgetha ndũgagĩthiĩ wĩra ũtige wĩra atĩ ũinũke. Maũndũ macio mothe ndathomire. Koguo nĩ handũ harĩ na maũndũ marĩ maingĩ marĩa mahotithire niĩ gũtũma ngĩe na ihinda rĩa gũkũra, ona makĩria nyone wega gũkĩra ũrĩa ndonaga mbere, na ngiuma mũtũrĩre wa kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ ndokire ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Lavington, na kũu nĩkuo ndonire wĩra wa nyũmba. Mahinda marĩa ndakinyire kũu nĩ ndakorire mũtũrĩre nĩ wacenjia karoti ũrĩa ndeciragia, tondũ mũtũrĩre rĩngĩ no ũkorwo no ume haha ũgĩciria wakinya harĩa kũrĩa ũgwĩciragia gũthiĩ gũkorwo ũkore tiguo wakora. Koguo ndathire ndakinya kũrĩa ngĩkora maũndũ macenjia, wĩra ũrĩa ngwĩciragia nĩguo ndathiĩ kũruta ngĩkorwo nĩ wongerereka makĩria. We weciragia wathiĩ wĩra ũrĩkũ? Ndeciria ndathiĩ kũruta wĩra wa kũruga na gũthambia nyũmba, ndeciria kwĩna mawĩra mangĩ. No mahinda mandagĩkinyire kũrĩa ndakorire ũndũ wa mbere nĩ atĩ nyina wa Gacoka nĩ arĩ wa ciana 2, na kinya ũmũthĩ nĩ aririkanaga nĩ ndamũteithĩirie mwanake. Rĩu ndakinya kũu ndakorire kwĩna mwanake ũcio mũthuri wake arĩ mũrwaru mũrimũ wa diabetes. Nĩ arĩ na cũcũ wao warĩ mũkũrũ watũraga nyũmba ĩyo. Koguo maũndũ macio mothe, rĩu nĩ kwarĩ na mũtumia na mũirĩtu. Rĩu mawĩra macio mothe marĩ ma mũndũ ũmwe, na no kinya ndarĩ ngĩthambia ngari rũcinĩ, ndokĩraga rũcinĩ kũmarugĩra, nĩ kũhe program ũrĩa ndekaga. Koguo mahinda macio ndakinyire kũu ndakorire wĩra warĩ mũritũ mũno, na ngĩra Ngai rĩu haha Jehova nĩ gũkũndeithia. Na o ta ũrĩa wĩkĩũĩ atumia nĩ marĩ moritũ maingĩ mũno rĩmwe. Atumia njugaga makoragwo mahana ta rĩera. Wahota kuona mũtumia ahana o rũcinĩ gĩkinya thaa 7 ahana ũũ. Rĩu na nĩ ndetĩkĩrĩte. Rĩu nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũcio nĩ okire na gĩthomera mũno, no ngĩciria no ũkorwo hihi nĩ kũrĩa oima kũruta wĩra, rĩngĩ wĩra wa hĩtana nĩ ũhoro wa business ũrĩa cikoragwo ciana, because they were business people. Nĩ oka ngĩciria rĩngĩ no kwa nĩ stress cia wĩra wake, rĩngĩ nĩ athĩnio nĩ aruti a wĩra kũrĩa oima, kana rĩngĩ mbeca nĩ ciahũthĩka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩ athomeire mũno na akĩnuma mũno. Rĩu ndagĩrĩire gwĩciria wĩra ũrĩa ndatinda ngĩruta na maũndũ marĩa mothe ndatinda ngĩka na mĩnoga. Rĩu akinya thaa 1 cia ũtukũ na nĩ anuma, na gũtiarĩ kinya watchman, no niĩ ndathiaga kũmahingũrĩra ngĩti. Koguo ndakinya handũ ngĩmwĩra, madam, all those are my names. Na ũndũ ũcio ũkĩmũhota mũno, tondũ nĩ etagĩrĩra ndĩmũcokerie kana njuge ndikwenda wĩra, no ngoro yakwa nĩ yarĩ na wendi wa kũruta wĩra na ngĩnyihia. Na nĩkĩo ingĩenda kinya kũririkania andũ arĩa mararuta wĩra ũmũthĩ atĩ nĩ wega mũno gũkiragĩrĩria harĩa wathiĩ kũruta wĩra, no kahoya Ngai, tondũ Karo niĩ ti kwanjĩrĩria ndanjĩrĩria ũmũthĩ ũhoro wa kũmatha Ngai. Ithuĩ twarutire kũhoya nĩ my mom, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wakoragwo hana. Maitũ atũigaga riko tũkahoya ithuothe, na o mũndũ ahoyaga mũthenya wake. Koguo nĩ ndarĩ njũĩ bata wa mahoya, na koguo mahinda macio nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũhoya Ngai, na Ngai akĩhe kũũmĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngĩhota gũikara na andũ acio na ngĩdeal nao, na ngĩruta wĩra kũu mĩaka 4. Na mahinda marĩa ndaruta wĩra kũu mĩaka 4 nĩ ndarĩ na ihinda iritũ ndagĩire na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria, tondũ ta rĩu gũkĩra o mũthenya ndokĩraga thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ ndakwĩra atĩ kũndũ kũu kwarĩ na mũtumia warĩ mũkũrũ wa mĩaka 80. Mũtumia ũcio arĩ bedridden, koguo na nĩ arĩ na ironda ciarĩ mwĩrĩ. Koguo ndokĩraga rũcinĩ, kĩndũ kĩa mbere ndaingĩra rũcinĩ ngathiĩ harĩa arĩ rũcinĩ thaa 11. Wararaga kũu?
ndararaga ndaira kuota okay servant kuota ndaikaraga ko ndatonyaga nyomba ndahetwo savi ndatonyaga nyomba toriu employers me upstairs nake mutumia ikirithi kogwa igito room cia thi ndaingira rucini thaa 11 ngathi kwa mutumia ucio kindu kia mbere ni kumukiria ngamuhoera na ngamuinira aya ndaino kinya ingimuinira nyimbo cia ngai nigetha gie na kumiriria rwimbo rwa ndamina muno ni arwendete muno ni rwina ngai wakwa ni munene ngai wakwa ni munene ukamuinira rucini ndaino kinya ingimuinira ndagikenaga muno kuona muno uguo ndamuinira ngacoka ngathie riko ngamuhiuhiria thubu ngamuhiuhiria ucuru ngacoka ngamukuira ndawa nigetha ambere anyue tondu kwina cianyua gathi na cara koguo ucio niguo ndarutaga rucini nyambere thie ndimuhoithie kiroko na ndimuinire nigetha ambere arahuke akorwo na gikeno ngacoka riko ngamuharia thubu na ucuru ngakua na ndawa ngathi ngamutwarira ndarikia wira ucio ndacoka ngoka ngathi riko ringi ngahaririria my employer nigetha mahote gutake breakfast ndamahaririria nao maikuruka thaa imwe kono kinya na magaikuruka mambere mathiire he mukuru mone huri areire riu ndarikia wira ucio moima ndarikia wira ucio arucini kuhariria irio na ngaiga dining ndacoka ngoima ngathie ngathambia ngari akoragwo na ngari ithatu ni ari na Mercedes ni ari na Range Rover na ni ari na Pajero na cia no kinya cingithambio ciothe tondu nduramenya employer waku eguthie na ngari iriku koguo no kinya na ndumuria in fact Karo employers ingi matikoragwo na mathaa maruti ya wira relationship yaku na employer ni mucara uria yakuhe it is true koguo na kire ura munengane service kono kinya wibange wega ni we no gane matondu ndoya ari thineriko na no nginya maintain boundaries nduri muri ari wo muthiri thambia riko really a must every day in the morning no kinyagia thambia ngari cia ithatu na kungioka pick up no kinya make sure ndamithambia mbere ya ndereva okete ya ihenya ukimura kinya uruta wira ucio na ihenya na ngari ye wirore na gicicio ni ona Range Rover no kinya umithambie arugama uga kiona gicicio ndia kwa ina sport ya ndoro riu ucio niguo wira ndarutaga rucini ndarikia kuruta wira ucio riu na moima ndacoka gucoka nyumba thiini ngathi ngahura mutumia uria na kumuoha diaper ndakwira ari na iro ukamucenjia kahinda yes ngamucenjia kahinda tondu ari na kinya ironda mwiri ngamuthambia ngamuoha pampers nigetha muturire wake uthie nambe na ngacenjia beddings tondu riu ambire umenye mundu atagukira haria ari rimwe urakora uri ni urehire thina koguo ngathi ngamucenjia ngacoka ngacenjia beddings na riu ni akoragwo na thina wari murito muno tondu cucu uyu ena murimu wa cukari na ena pressure ena thina wa ngoro koguo ndaruta wira murito muno wa kumuoya ngamuiga thi ngamuikaria giti no ngiamuoyaga uru riera ni riathiraga kai koguo ungiamuoyaga uru riera riguthira wanje kumuhurutira na riu no we utigire we ndwina mundu ungi oh my koguo no nginya umenye uria kumuoya muigire haria ucenjio riri no kinya koguo ndawoete we wira wakwa ni ndirikana muthenya umwe ndathi gicagi ndathire ngira mamu wira wa ndiraruta mami ni kunumanumire akwirire atia akinjira ndananjira thie ngaruta wira wa muthemba ucio uguo niguo anjirire ndiana guciara gukuria atiriri waiguaga atia rita riaku ria mbere tondu uyu ni ta muciari waku na we hawe mwanake munini undu ucio ni wakurituhire na ni uthi na mbere kunjira mami wanyu akwirire no na indi na kiu giakwa ni wakurituhire ria mbere biu kumucenjia riu ura ndekire ni atiri Karo ni ngurire o hau kiambiriria ni ndi ngoro ya andu na ndenda gutuika ndagitari kwa ndoneta ndagia na opportunity ya guthondeka mundu apart from gukorwo ndiramuhoera ndone ndagia na opportunity kioneki yako ya gutuika ndagitari na kwa we ndagitari ri ndungirora kana uyu ni wa yake ri kana ni in fact rongejuria njaga ya mutumia ucio ari hana te ndingikwira tondu meciria makwa mari wira-ini ndiraruta no cio niguo ndiraria at the end of the day niguo mami wanyu agikwira ati riu mami agikinya handu uyu gakinjira atiriri akinya ndia na guciara uthio karuta wira ucio
wa guthambia mundu kimucenjagia ndaipa ucio ti wira waku no ndaroria Karo ngiuria atiriri niguo mami ndwana ikihe wira ucio na gutire mwana uheagwo wira ni nyina uria guthi gwika atia kuruta muciari wothe ndaga mwana ikare wega niguo no ngikinya hando ngiuria atiriri riu mami ni wanjiro wendo na akirakara muno kwanja no ngira na ngoro kuma muthi mami ndigakwira wira wa ndiraruta ni uriku ndoka ni ndikurehagira cukari no ndirikwira kindu kiuru ni guthie kuia no as long as ndiraruta wira na moko maya makwa na kione kirameitha ati Ngai ni akarathima wira wa moko makwa riu nguruta na tondu gutire mbeca ciandikitwo ati ukurutaga wira fulani ona ko ni kwandikirwo wa guthambia kiro na niguo nyendaga kwenikarenjia andu ngamera wira uria wothe uraruta thina ni gukorwo ati ureka undu utari na kirathimo no aikorwo undu ucio ureka ni uragocithia Ngai na wina kirathimo mbeca icio waheo nako ni guthambia kioro oya mbeca tondu gutiri handu mbeca ciandikitwo Karo ati ni kioro asa kwina andu aingi muno thiini wa muturo moimite kundu kuraihu muno na mahitukirite maundu-ini maritu muno no matigana gukua ngoro na mbeca ti iria nyingi uraheo mbeca ni kiu kinini uraheo na huria ukimanage undu ucio ni watumire ngoro yakwa ikorwo na uhoro wa kumiriria koguo na mahinda macio ndarutaga wira ucio gutiri undu ndonaga na koguo maitu mahinda mandatigire maitu ndacoka Nairobi ndiana mwira ringi na mami ni gukua arakuire itaenda mwira wira wa ndiraruta atakumenya wiwe atakumenya no kiria gacokire kumukenia ni ati thutha wa kuruta wira ucio ndarutire ni ndakinyira handu ngicokera Karo ngiuria ndoka Nairobi ndire muthomu ngika mathabu ngiona mundu onaga mbeca cigathira ndire mutumia hindi warihagwo mbia cigana ndarihagwo ciringi ngirinya na cionekaga mutumia ucio nenjerithagiria mbeca rimwe no riu ndrona Range Rover kilometro ya nguma ngiri 20 no ngiri cia penya ni cirekate ta twire atiriri utanakinya hakwiyuria Nairobi ukauma na kiri ni gutukinyiria program yaku ni riu no wacenjia cucu no kamucokio riri muthenya waku acoka ugathie na mbere atia riu ri ndarikia wira ucio ndacoka ngathie riko kitchen nganja guthambia indo ira cirarereirwo hwai ndarikia guthambia indo nganja gwika cleaning ya nyumba riu hura ndekite ni atiriri thiini wa nyumba kwi mawira maria makoragwo no it is a must no kinya maruti o muthenya wira wa mbere ni ati kitchen no kinya thambia o muthenya kioro no kinya thambia o muthenya metha no kinya hiro muthenya no ndungihota guthambia curtain daily niguo na riu kiria gitumaga andu aingi maria muri kuruta mawira ni tondu wa kuremwo ni kwibanga kwi mawira maria ungiruta o muthenya na kwi mawira maria ungiruta wikiri na kwi mawira maria ungiruta monthly tondu tariu ako ni kumob kindu ta carpet ndungiuga atiriri tondu ndina giko ati uga ati ukumob o muthenya na kwina mawira mangi mekite atia magwetereire riu ndokite ngabanga wira wakwa uria ngaurutaga ndarikia riko ngathie ngaruta wira ucio ngi ngacoka no ndirathi kuroreria cucu tono kinya ndaikarakara thie ndimurorerie njoke riu ndarikia wira ucio kinya ithaa ria thaa 4 njuke njoe nguo ciothe thie ngahure na ndahuraga macini kana moko ndahuraga na moko ndahuraga na moko ndiana uma hurite nguo na macini ni moko including cia cucu na cia my employers kinya beddings ngathie ngahura ndahura ngacoka ithaa ria thaa 8 thutha wa kurikia kwira ucio wa kuhura nguo ngacoka gwe cucu ringi nigetha ndimunengere ndawa cia thaa 6 na ndimuhe irio hindi o ni urugire ciakwa ciaku na cia cucu cia cucu riu ithaa ndarikia kuhura nguo ni ndacoka ngathi ngaruga irio cia cucu ndaruga na ndariaga irio cia kurara nikio raigua riu rucini ndamuheaga ucuru uria wi fresh na gutherukia thubu ndokira thaa 11 koguo ndariaga irio cia kurara kuone umuthondekere irio iria ci ready uthio mutwarire no make sure ari irio ciagirire to ndaria indo ciina starch kono kiyo make sure irio ura munengere ni cigutwara na mwire wake mahinda macio ndamuhe ngacoka riu ithaa riu egukanyua kindu ta iria na ngiena ihinda ringi ria kumwariria na kumunyira
kinyagia kome riu itha riu thaa inyanya kuma thaa thita ni ahuruka kinyagia mawira maya mangi ni getha igikinya thaa 10 akwa ndiramenda ruga cabaci ndakimaga mutu thaa 10 ni getha ugie na ihinda ria gwika atia ria kuhia nganja kuruga ngaucoko for 1 hour ni getha ikinya 5 ngoro ndaje gwika atia tondu no kinya ndari nduge cabaci within 1 hour ni getha ikinya thinasana na nuthu ngoro gwe cucu ringi yes ni kwibanga no kinya wibange ndarikia wira ucio ngacoka ngaguthukanga ngathie kuhura nguo bathi ira cirari cia ira koguo ndiahura nguo na ngahura bathi cia nyara ndio ndahuraga nguo bathi koda ira cirari cia ira nicio nguhura bathi ndahura bathi ngasiga ndacipaki nigetha my employee okay oe nguo atonyie bedroom yake ndi atonyago na ninyenda kwira andu ni wega muno kuheyo employee gitio kire gikite atia wero ndukaingire haha tiga kuingira werwa ikondo uyu ungi tiga gwika na kinyo muthi undu ucio niguo nduragia nie ndiare njui kuiya niki ndiare njui kurumana niki ona kinyo muthi njigua mundu akiaria urunga igua ngoro yakwa yaritwa tondu njui mundu nigetha mutore na mundu wega no kinyagia umuhengero uria yagiririte nigetha hote kumuteithia thiini wa muturire and twiraga too long cannot make a single light koguo no kinyagia make sure akwa ni wahitia tari ungi ukonjere karo wewe umenikosea sana wandiga kugambia undu ucio ni uthinagia muno kinyanga hana tandara rone muri kuria tondu ari gwatiriri niki giatuma karo oigi ati ndareka ati ndekwenda twaraniri nake ona ni tukuhitania riu ni ngeragia muno ndikanahitie wero ndukuingira bedroom ni uwe kuiga nguo haria hagirire riu ngaiga haria hagirire ngacoka ngeka atia riu ndarikia ngacoka riu ngagieterera tondu riu sapa ndoka ndarikia kuruga sapa ngagetha ihinda ria gweterera ikinya thaa 1 na nuthu ka thaa 2 employer maingira makiingira orenda makore gwicho makiingira kindu kia mbere makinya getini ukoro wi haria nigetha uhingure wahingura muthuri irio iria ariaga ticio mutumia ariaga na ticio ciana ciariaga kono kinya thondeke 3 meals per day oi jesu wari na timetable ni timetable yakwa ndekirio ndathi ndokire ngithondeka timetable from Monday to Sunday no kinya ndiko ina timetable timetable ya muthuri na timetable ya family kwa irio iria mariaga imwe no ti hindi ciothe koguo gudeka tari warugagira muthuri ki mutumia ki na ciana ki kaingi muthuri ni ariaga irio boso ici tagwa noe sometimes ni ariaga ndengo ici tagwa ndengo kamande tondu nake na murimu wa sukari akwa ni horo wa matunda no kinya korwe selective ndukamunengere matunda maria mena sukari muno kwani no kinya ngere apple pande no kinya ari icungwa pande a piece na no kinyagia ari anyue juice blended pande koguo icio ndaicithondeka rucini ithaa riu ngukwiraga no kinya ndingithondeka nigetha kiatia anyue hwaini iria cia muthuri no kinya cikore cierede akaingira cikore cierede koguo icio ndathondekaga ngathi ndaharagiria ngathi ngamuigira kure iguru ndamuigira iguru riu ingira mutumia akamoera akamutwarira but the lady ariagira gukuthi hamwe na ciana no mundu ara irio ciake ngurani riu wahota gukora ringi umuthe ndaruga ngima kwa kwina mundu tararia thukuma na kwina mundu ringi uria tararia thukuma na spinach no kire guthondeka gikomo akwa ni fish ni yo guthondeka mwanya nigetha akorwo ni ngima marie ngima na fish na spinach na thukuma kana thondeka kindu kingi mwanya akwa ni mucere ndahota karo ndathomete githomo kira ndathomete no ngurugira irio muthemba umwe from Monday to Sunday na ndori uracokera okay na ndori uracokera ko maundu macio thukuru ni andaithĩtie muno riu ri wahe off ri wathiaga ku Sunday riu undu ucio ndo very funny tondu kindu kia mbere karo ngwirire mami ni aturutete muno guthie kuhoya na guthie kanitha koguo ni ndakenaga muno mahinda maria ndiragia na opportunity no ri muthenya wa mbere uria ndandikirwo mucio ucio ndirikanaga ndakuirwo ngithie ngerekio tauni ndarĩkia tauni riu ngero igwo gwika ũguo we no coke thukuru wathie thukuru ihinda rĩa ithaa rĩa kinya ni gwika atia no kuinuka ndiarĩ njũĩ Nairobi gũtirĩ kũndũ ndarĩ njũĩ no arĩ na tigiti no ndarĩ na tigiti riu ngĩng'ang'ana kinya ngĩthiĩ thukuru ndathie thukuru
ngicoka ringi ngikinya taoni no riu ndathire maguru nigetha ndikore thie ngeka mastering ya barabara ndahotire guthie no ithaa ria kuinuka ndaingira ngari cia guthie Lavington haria ndoimirwo ni ngari ngiura riu wekire atia ni kugirwo wagirirwo ni riu ri ndari na thimu hindi io tuthimu turari okuo riu na ndiahete namba yake riu ni ndahurire thimu thutha wa gwetha njira igika atia ikiaga riu mayoka makingira no athekereirwo mutumia ucio ni anjiria akinjira atiriri we wagiririo ni guikaraga wi arati guku ngiura ri wahota ugakuo na wakua aciari aku ni gugwetha mari gwethaga oima ngikinya handu ngiuria agakondo guku muno no waikiure ni ukananjiria riu the following Saturday nahota guthie Nairobi to ndagitigirire ngiona riu ndahota guthie thie njurire ngui na ndiona mundu waikate riu hindi yo ndambatire ngithia akawa ngore tondu riu ni ngwambata na bara na njoke na bara nona riu ndikotha kura riu undu ucio ni watumire ngie na uhoro wa gukora ndi creative thiini wa muturire wakwa na ngie na uhoro wa gwiciria ni ati ingihota gwika tondu mahinda macio ndarutaga wira ucio wothe mwanake ni ndarie mwanake wake ndagire kumuhoera na Ngai agitithia mwanake ucio agicenjia na akihonoka aya ihinda-ini ri wari gacoka ni ahonokire na agicoka mathiaga kanitha o St Cathedral na agicoka agituika wa kanitha 100% na arikia wira ucio agicoka thukuru ni ura imagine na kiri aheago kigeranio na no USC mari ngiri 500 part time koguo mahinda macio aheo kigeranio gutire kindu ayuragia koguo at the end of the day mwanake ucio ainuka na mbeca ni ciorira no kuhitukira initiative yakwa na thire kuruta wira wa nyumba mutura gucenjia akihonoka agicoka thukuru ngeigwa ni akire journalism na kuma hendio riu ni honda kinyire handu ngikora no ndreciria horo wa muturire wakwa tondu nda kwihanda kinyire handu ngihinyiririka ndahinyiririka ngiuria ni ndu ngoima nakio kundu guku mundu ni athukumaga mbeca cigathira na mahinda mara mundu athukuma mbeca wira mundu ni afuta wona wira wafuta uyu uguthie ku no nake mutumia ndiratungata still ni murigo kuri nie tondu ndirenda kumutiga in fact karo kengwira undu very funny mutumia ucio ni anyendete raje ndamwendete tondu utungata ndamutungatagira ona mutumia ndangihota gutungatira mutumia uria ungi uguo na ndirikana muthenya umwe arire maithori aigwa ni ndirainuka akirira na akira murio wake guko nie ndigũikara koguo akorwo wendo gukorwo akorwo ndigũkorwo kunda guikara na nema ingiathiaga mucii oima kuguo agoiga atwara kwa murio ungi akoragwo thika koguo agatwara kuu agathia agaikara kuu muthenya ura ndiracoka agacoka ni ndirikana muthenya umwe mahinda maria okire rucini ayoka akira murio wake ni ndirenda murithi agairwo mugunda gwakwa akiwa kangema ni ngwenda murithi agairwo mugunda undu ucio ni watumire muthuri ucio muria turu muno na riu gugituika riu mutumia uyu ni anjia kugea na matububu tondu mone ta matububu no akimera kuringana na wira uria murithia ndutirite ndiramugaira mugunda ko gugituika riu ni tondu wondu ucio no uramenya we itonga imwe na material things mutingitwarana ona hanini ungiukate no he mugunda ungiukate na we employer ndra kuri hocoke wewe mugunda no akirigwa makirigwa atiriri giki ni kirathimo na ni kiheo kia mutondu wa tungata wake cucu arakuhe kiu ni kiheo arakuhe kia ngoro yake na mundu wakinya handu hau karo ndukoragwo ndu wa itheru kwino ndu Ngai akoragwo aritie no ni njugaga ona korwo ndanahe mugunda ndianaheo kwino ndu Ngai anjikite muno muno thiini wa muturire tondu mahinda macio muthuri ucio akinyira handu akiuga riu gutiri undu ungi gwikika mutumia uyu riu egwetherwo muiretu kana mutumia nigetha mutungate no mahinda macio akimuria atiriri tondu muranjethera mutumia oke andutira wira uriku cio itarutagirwo ni muriithi uguo niguo oririe akimera muthenya uria mukweheria muriithi hari nie ni gukua ngukua magiciana na itheru ngiuka ngiro ndukae gwakinya he cucu kwanjia umuthi ngiuga it's okay ngiuka ngihuruka
no goda hurukire ukiruta riu mawira mangi tiga wa cucu riu ngarutaga wira wa kuhura nguo riu mutumia ni akarutaga ona kinya umuthi unginjoja ritwa ria mutumia ucio etagwo ndingiririkana to riu uguo ndacibitũrwo meciria makwa na ngeiganĩra koguo riu gwĩtuĩka riu ndakwĩra wĩra ũyũ rĩmwe wĩ matharau riu ngĩũka ngĩehera na nĩ ũguo ndeherire cũcũ akĩrega kũrĩa irio aregire kũrĩa irio tondũ nĩ ũramenya rĩu niĩ ndĩramũinagĩra nĩ ndĩramũhoyagĩra na wega wa Ngai nĩ harĩ ũndũ wĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ uhoro ũcio na still ngoro njega kũrĩ ũndũ wĩkaga kana ndũngĩhota gũikara na mũndũ ngoro yake ĩngĩkorwo akwĩragwo maũndũ moru kana ũkorwo mũikara na mũndũ ndakwaragĩria ũkũrigwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ko no nyende kũ-encourage andũ arĩa mararuta mawĩra magĩe na ngoro ya gũkorwo nĩ marahota gũtungata na ngoro ciao ciothe na mũndũ agatungate ngoro ena ũru tondũ waruta wĩra waku ngoro yaku ĩna ũru we nĩ worete ca mũndũ ũrĩa ũkwandĩkire harĩa we na mbeca yeye ako na pesa lakini ile shinda iko ni wewe uko na haja na pesa na no kinya ũharĩrie ngoro yaku nĩgetha ũhote kuoya twĩragwo maneno matamu humtoa nyoka pangoni nguo rĩ nĩgetha ũhote kũruta ciringi mũbuko wa employer waku rĩ no kinya ũikare ũrĩa your employer arenda ona akorwo ndakũ-appreciate tondũ nĩ hinya mũno Karo wandĩke mũndũ ũtũrage ũmũ-appreciate-aga nĩ hinya it is very hard ti employer ingi it's once in a while once for a while na tonginya tonginya ando mendaga gũtũnio umefanya kazi mzuri mtoto wako no wakwĩra ũguo ona gwethero kaigana atĩa nĩgetha ũmenye wĩ wĩra kahitia kamwe gatũmaga kũriganĩra marĩa mangĩ mothe na wathaka nĩ ũkũinũka no kũinũka acoke agĩe na mũruti wa wĩra ũngĩ ko ndahotete gũkũgĩa na ihinda rĩrĩa kũmĩrĩria na gũkirĩrĩria na mũno makĩria cũcũ arega kũrĩa irio gũgũthiĩ cũcũ akĩrega kũrĩa irio arega kũrĩa irio gwĩkĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũndũ mũrwaru mũtumia ũyũ ndoĩ nĩ arutagwo nja agota riũa no kamũtarĩra ndagĩka koguo ũmũige nja no mũikarie hau nĩgetha waigua kariũa nĩ gagũcina ũkamwoya ũkamũcokia warega kũmũcokia nĩ kegũ-faint yes warĩ wĩra na ngiricinya nĩ wongereirwo kana ũcio ona ũkĩrutaga ngiricinya ndongereirwo ngĩkinyĩra 4,500 no ndongereirwo wa mĩaka 3 o mwaka waku wa mũico nĩ taguo rĩu warĩire irĩ 45 rĩu rĩrĩa ndonire ũguo nĩho ndokire ngĩciria cũcũ rĩu nĩ acokire thutha wa 1 week thutha wa wiki ĩmwe cũcũ nĩ okire agĩkua 1 week after atiga kũmũtungatĩra tondũ mũndũ nĩ mũrwaru ndararĩa ndaranyua nĩ agagĩkeno kĩrĩa ũramũheaga nĩ agaciugo iria araiguaga tondũ kĩheo gĩaku Karo ona ingĩkĩenda ndingĩhota gũkĩnyitĩra tondũ kĩheo gĩaku nĩ gĩaku na ũrĩa ũrutaga wĩra ona ingĩenda ndingĩruta tawe tondũ nĩ harĩ motivation ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku nĩ harĩ kĩndũ kĩra kũ-motivate gwĩka ũndũ ũcio ũrenda gwĩka na nĩgetha ũwĩke to your level best ũkorwo ngoro yaku nĩ ĩrakena kwĩna maũndũ marĩa marakũ-drive nĩwona koguo niĩ ona ingĩũka ndingĩhota kũmenya ngoro yaku wĩciragia atĩa tondũ kĩoneki gĩaku nĩ kĩratũma ũhote gwĩka maũndũ marĩa ũreka atĩa rĩu mũndũ yokire rĩ ndanamenya mũndũ tũrutanĩtie nake kũ tondũ wĩra ũrutĩte mĩaka 4 gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta na mũthenya ũmwe na ũhote rĩu cũcũ nĩ okire agĩkira mahinda marĩa okire akirire agĩũka akĩhurũka ahurũka ndamũrĩrĩire ndaitire maithori tũkĩmwĩkĩra ngari agĩtwara mocarĩ na mahinda marĩa atwarirwo mocarĩ ngĩũka ngĩrwo nĩguo ũgwĩka ũguo ndũgũthiĩ gĩcagi gũthika cũcũ ũgũthiĩ ũkinye mocarĩ wone mwĩrĩ ũcoke wĩke atĩa ngĩmenya mũrarega nĩ tondũ kwĩna ũndũ cũcũ ekire atĩa oigire ko mũtirenda thiĩ ngore kũrĩa ndekĩte atĩa kwa hivyo ngĩtĩkĩra ngĩmera niĩ ona mocarĩ ndigũkũhota gũthiĩ ekenjeke atĩa ekenjikare na rĩu hĩndĩ ĩyo korwo na maũndũ mangĩ ndeciragia ma mũtũrĩre wakwa niho ndakinyire handũ ngĩona rĩu the best thing I can do mũtũrĩre ũyũ rĩu wĩra ũyũ no butwo no ndawonete kabere mbere ya cũcũ ekĩte atĩa mbere ya cũcũ okĩte handũ wa gũkua ngeciria hũrĩa ingĩhota gũthondeka mũtũrĩre wakwa tondũ ndĩrona mbeca no ithire ningĩ ũkangĩra my employer kĩrĩa Ngai arandehete kwanyu nĩ ũndũ wakĩo
nigekinya muthia. Na kwa hivyo sitaendelea na kazi tena. Tondu ndeigire Ngai yanjariria kinjira wira uria ndirakurehete guku ti wa kuhura nguo ti wa maundu mariku ni andu acio ni eke maiganire ni wira ucio rekete atia waruta ndirikanda meria rucini andu acio ni kurira maririre sijaiona machozi ya employer marugamire hau ngari-ini ciao makirira kai ona ndweciragia we wa bata uguo wothe ndieciragia ndi wa bata uguo no muthuri uyu ni kurira aririre kinya umuthi ndianamenya niki giatumire arire unfortunately ndĩranyita report nĩarĩgĩte gũpass onake nĩarĩgĩte gũkua rĩu no waĩkĩona rĩu kuma hau mũtũrĩ ũgĩkinya hau ngĩmera rĩu nĩ ngũinũka no mahinda marĩa ndeciria ũhoro wa kũinũka ndĩinũkaga nĩgetha nyinũke ndainũka nĩ tondũ nĩndĩrenda gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa nĩgetha hote gũthondeka maũndũ makwa na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa na hau nĩho mũtũrĩre wakwa wanjire gũcenjia karo ngĩũria rĩu rĩ tondũ mũtũrĩre wakwa mbeca no cithire na wĩra no ũthire nĩ ndũĩ ngoima nakĩo Nairobi na nĩkĩo ingĩenda kwenikarenjia andũ ndĩmere atĩrĩrĩ no kinya ũkorwo ũgĩciria makĩria ma harĩa ũrĩ tiga gũkorwo atĩ tondũ wathiĩ wĩra wa nyũmba ũheo mbeca ũkũruta wĩra mĩaka ĩyo ĩtano ũcoke wĩra ũcio rĩngĩ ngerie kũhoya Ngai agũteithie na nĩgetha ũgĩe na kĩndũ kĩna ngũrani kĩndũ kĩa mbere ndaroria ngona ndiarĩ mũthomu koguo nĩ atĩa ngwĩka ngĩtua itua rĩa gũcoka ngĩtua itua rĩa gũcoka thukuru ka ĩto wakinyĩte iti rĩu ũingĩra high school class 8 na rĩu rĩ mbia nĩ igũthira ngĩona rĩu ingĩcoka thukuru thome nĩ ngũgĩa na certificate koguo nĩ ngoiga Nairobi ndoimire na certificate ya mathomo no hotete gũ save tũbeca mĩaka ĩno ya hĩndĩ ndasavĩte tũbeca koguo na ngĩtiga wĩra ndĩramenya ndĩ na mbeca cirĩ o nini ogũra ciarĩ nini na rĩu tondũ karo ndekĩte atĩrĩrĩ niĩ akorwo gwĩ kĩndũ ndarĩ njũĩ kĩarĩaga mbeca Nairobi nĩ airĩtu tondũ rĩu rĩ wĩ mwĩna mũirĩtu nyũmba araruta wĩra wa nyũmba na araruta wĩra wa nyũmba mwakinya taũni nĩ arenda mũgũre chips no ĩ onake mũrĩhe kĩ mũcara ndagakũrĩre kĩ kwa kĩndũ kĩrĩa ndahoire Ngai andeithie mũno nĩ airĩtu ndiendaga stories cia airĩtu Nairobi tondũ nĩ ngũtũra na thĩna na ndiamamenaga nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ mũndũ ndonete wao in fact airĩtu na atumia without women in life gũtirĩ mũtũrĩre na ndakwĩra ndokire Nairobi nĩ tondũ wa my sister through my sister ngĩũka ngĩkora mũtumia Madam Edith nona ngĩcoka ngĩandĩkwo nĩ mũtumia tondũ mũcara ndarĩ hao nĩ mũtumia koguo life without women is not life kĩoneki gĩaku gĩa gũthoma rĩ kĩarĩ o kũrĩa wambĩrĩirie kĩanjĩrie o kũrĩa nanjĩria wĩra ngĩona we employer waku nĩ amenyaga nĩ ũrathoma nĩ ndacokire kũmwĩra rĩrĩa ndacokire kũmwĩra magĩgĩtĩkĩra na kĩndũ kĩarĩ gĩtũmi kĩa mbere gĩa kwĩhoya tondũ ndone hũrĩa maite maithori ndamenya ndĩroima na ũru no njĩtĩkĩria ithiĩ nyambĩre concentrate na mathomo nĩgetha hote gwĩka kĩgeranio wega nĩguo nĩguo ndamwĩrire ndenda tũikĩrie hanini mũrĩithi tondũ nĩ watũhe part 1 ya marĩa wothe wagereire twenda part 2 ũtwĩre rĩu nĩ wathoma o rĩngĩ nĩ wagĩa na certificate ya igũrũ gũkĩra high school nĩ watuĩka nginya mũhunjia nginya haha tũikaire mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre part 2 tũkwamba gũikĩria oro hanini ĩyo yuma part 1 tũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Reverend Elijah rĩu tũrenda tũgĩcoka part 2 akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake wathire na mbere kuma hau ndirikana twaigua kuma rĩrĩa umire gĩcagi ndĩna ma o ta ũrĩa ngwĩra thĩinĩ wa show ĩno ya This Is Me nĩ wathikĩrĩria atĩ mũtũrĩre ti nyũĩ agereire mĩambato mĩikũrũko kĩ na kĩ o nginya ũmũthĩ ũramuona na shati ĩhana white as snow haha twĩnake ũmũthĩ ũyũ marĩa agereire kũruta wĩra wa nyũmba nĩ arauga nĩ kũrĩ tũmatharaũ rĩmwe no akomĩrĩria tondũ nĩoĩ ũhoro wake wa rũciũ twĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokereria no tũgĩthiaga ũririkane nĩ tũrenda ũgũre kaburoti kũrĩa mwena wa Juja Store only 7 kilometers from the super highway kuma harĩ ũguo taũni ya Juja ũkũingĩra na bara ya rami o nginya Juja Store kuria twina migunda ya 50 by 100 ĩrĩa ũrenderio na cash price ya 1.3 million no ũngĩkorwo hihi ndũrakĩhota kũrĩha na kĩmanjĩka kĩu kĩmweri wĩ mũhe mĩeri kenda ya gũkorwo ũkĩrĩha
muigana ucio. No ririkane Brico Homes mari na open day tariki 11, that is on December 11th, kuria tureta investors aria maigithitie na Brico Homes manaigithia na Brico Homes na aria muthenya ucio hihi mangienda guka ku invest ari broti iria itigaririire. You all welcome, na ni undu horo makiria hurira polling kuhitukira namba iyo iri house screen ini yaku. Twikirie tucokererie na rugano rwa Irija thina wa part 2.